na ndaririkana wega ende twahingura kanitha kuria Thika nilimuita na akakuja. So kwangu nasikia nimempoteza rafiki, nimempoteza baba yangu. Kwa familia poleni sana, tuko pamoja na ninajua tutakuwa tunashirikiana pamoja kwa jambo lolote ambalo mtakalo litanji kwetu, tutakuwa pamoja. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pastor na gitio kinene tikiro tugeithie. Pastor in charge, pastor uria uraguteithia wira, chairman na ndothe aria mokite nigetha tumagarie Kairu muriega. Bwana Yesu asifiwe. Tumusifu Yesu Kristo. Jitagwo wa Meri kana Kinyanjui, ndungataga kana ndiratungataga na kiũngano gĩkĩ kĩa IPCA itanathie retire. Utikae kuona tarĩ kamwana karehwo haha mbere yanyu muthuri mukuru uyu uria ingenda kuga ndekaigire tu tondu muiguaga gikuo nĩ kĩndũ kĩũru. Tero ũcio ũngĩ gĩkuo nĩ kĩndũ kĩũru, ti kĩega, kĩndũ kĩũru biũ gĩkĩ gĩkuaga mũndũ na mũndũ ndacokaga. Kũrĩa ndĩrarĩkĩrĩirie retire he cũcũ ũrarĩ wa mĩaka 115 kũndũ gwĩtagwo Nembu. Ndũmĩtwo thinga mũhake maguta, ndĩrathiĩ twageithania nake ndaigua mũndũ ndarĩndekia guoko. Ndamũre ndũkĩndekia tũkiugire ameni. Gĩcũthĩrĩria nĩ omire na guoko-inĩ gwakwa. Rĩu nĩ wĩkĩte githĩ ti ũmweherie kĩa hinya. Tondũ ona mũtungatĩri ndangĩenda gũkwĩra kĩguũ kĩharĩa athiĩ. Niĩ gĩkuũ tatarĩ kĩndũ kĩũru, tatarĩ okĩo Ngai onire ndarĩ ũndũ ũngĩagire nĩ kũhũra Adamu na Hawa kũrĩa. Tiga gĩkuagire nĩ mũrĩkuaga na mũtiga. Haleluya. Tũrĩrai Ngai andũ aitũ, na mwatũrĩra Ngai maũndũ marĩa mothe wĩkaga warigĩrĩria Ngai-inĩ nĩ maoma no ũrĩkengaga. Kamũico nĩ atirĩrĩ ciamani. Ona ndũ akĩona ndĩ kamwana ũguo. Twathire tũracemania na mũtumia ũmwe twainaga ndaci nake mĩaka ya 70s matiarĩ aciarĩ. Aranjũririe atĩrĩ, nĩ Kinyanjui kana nĩ mũrũ wa nyina? Ndiramwĩra ũrĩa ũrenda kũndua. Anjĩra aitanjĩra tondũ o ũrĩa wainaga ndaci noguo ũhana. No warora ũyũ ũrakwĩra athũgũnĩtwo nĩ ngoma. Ndũngĩrwo ndamũthiũrũrũkagia hanini. Samu witũ mwĩna Obadia tũretwo naya. Thank you, nĩngĩmũhoera mũtũrĩre Ngai, na warĩkĩrĩria ũkarĩkia wĩna ũkengi wa Ngai, na warĩkĩrĩria ũtarĩ na ũkengi wa Ngai andũ makoragia nũ ũyũ, gacũcũ gaka nĩ karĩkũ, kaguka gaka nĩ karĩkũ. Tũrĩrai Ngai andũ aitũ. Mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa arata akwa, nĩ mũciĩ ndereirwo ũguo, nĩ mũciĩ tũtũranĩtie na Kairu aya, na ndĩrenda kũmwĩra harĩa hinya wa mũndũ wathirĩra niho wa Ngai wĩkaga atĩa, niho wa Ngai ũkaga. Mwata kuna ta mwatunywo athuri anyu no mũthi mweterere Ngai tondũ mwakinya mũthia na mũtiĩhika. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wanyu wathira wa gũthi kũria kĩrĩra mũrahoyaga kĩrĩra he Kairu, no rĩu hoyaga Ngai. God bless you. Thank you. Amen. Rĩu kamweke gaka ngũhe retired archdeacon nĩgetha nake atũgeithie kĩrawa. Nagoswo Yesu anene. Niĩ njĩtagwo archdeacon Joshua wa Kĩmani. Kristo Ngai nĩ mũhonokia ngoro yakwa, na
ndahurũkire wĩra wa kanitha mwaka 2006 ndĩkĩte kũhunjia mĩaka 42 ngatuĩkania gũkũ guothe kinya ngathiĩ kĩa ũgũra kũrĩa rari kũu guothe ndĩkũritũĩ rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ tũngĩracemania Kamwangi tũtingĩtigana tũtikarĩte thĩ mũkawa-inĩ tũnyue cai na rĩrĩa Kairũ eha Kairũ yaranjĩrire atĩ mũthuri nĩahurũkĩte ndĩratua na ngoro yakwa ngatuĩka mũira aicokie tĩri-inĩ koguo we mũtumia wa mũthuri ũyũ ũmenye rĩu itua rĩa Ngai wamũkĩra itua rĩu na ngoro yaku yothe na warĩkia gwĩka ũguo ndũkũigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ ũndũ ũmwe na ciana ciaku na rĩu Ngai agũteithie ũhote gũikarania na ciana ciaku na arata mũthuri guo na mũico wa ũhoro ndũkahũta nĩ wega. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa atungatĩri acio matũgeithia na njĩra nguhĩ. Charity witũ tũtirĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ, nĩ ekwĩhoete nĩ tondũ nowe Charity wa diocese na nĩ metĩtwo mũcemanio Nairobi ma Charity mothe ma diocese. Nĩ ekũheanĩte pole ciake cikinyĩre family. Thengiũ. Nigetha rĩu tũthiĩ hau hangĩ ngũhoya tũrũgame na igũrũ tũtongorio na nyĩmbo itakĩrĩte ithatũ tũgĩe na kĩgoco nigetha rĩu tũingĩre ũhoro wa kũheo kiugo. Rekei tũrũgame na igũrũ ithuothe. Amen. Twero nĩ kũgoca Mwathani o tũrĩa tũkugĩte nĩ wega kũgoca Ngai. Tũtitoragio nĩ maũndũ marĩa